Nimesimama hapa kudai haki yangu. 96, 98 mpaka saa hii. Aya nĩ amwe a amemba a kambuni ya Embakasi Ranching maiyũrĩtwo nĩ maithori na marũrũ maingĩ magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Amwe amwe ao na marĩ na maratathi ma mĩgũnda mangĩecirie nĩ makagĩa matiarigirie nayo. Kuonyeshwa nilionyeshwa ya kwanza na nika fence, na aliyenifensia ni mtu wa hapa na sasa hivi bado yupo, lakini mpaka wa leo sijaona umakini ulioko ili niweze kupata haki yangu. No rĩrĩ, hihi kwaya gũkorwo gĩkuũ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Mwangi Thuita nĩ gwakunderia mwĩhoko wa gũkegwatĩra taitũ? Ĩ nao arĩa matigwo bodi-inĩ ĩno nĩ megũkinyanĩria mũkano wa President Kenyatta wa gũtiga ũheani wa taitũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3? Nĩ kĩũria gĩtarĩ kĩrona mũcokia, no kũringana na amemba a bodi ĩno arĩa marĩire na Kameme TV na njĩra ya mwanya, nĩ meranĩire gũtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ na waragania mĩario ĩrĩa ĩhũrĩtwo njeki nĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Thayũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigĩtwo nĩ ithe witũ, nĩ tũrahoya thayũ, nĩ tũrahoya ma directors mũno makĩria marĩa mararutithanagia wĩra nao thĩinĩ wa Embakasi matwarithie wĩra mwega ararutaga, na nĩgetha o ta ũrĩa president augire magerie kũrĩkia ũhoro wa mataitũ ma mũgũnda wa Embakasi, na nĩgetha andũ mothe makorwo nĩ manyita indo. Arĩa mekuo ndikĩnyitĩte mũno no gũkĩra andũ arĩa mararĩ nakuo, tondũ harĩ na mũnini wa kerĩ na harĩ na andũ angĩ arĩa mararĩ thutha wao rĩ, ngwĩciria nĩ mekũrũgama na mũgũnda na maũcũthĩrĩrie wega na maũbange ũrĩa arabangaga. Mũgũnda wa Embakasi nĩ wa eka 18,000 ũkĩhutia icigo cia Chokaa, Ruai na Kamuru mũhaka-inĩ wa Nairobi na Machakos. No kũrĩ amwe kĩrĩa mangĩrahĩra no maithori kuma ndemi na mathathi. Amwe amwe ao nĩ makuire magĩetha kĩhoto na wangĩ makĩenderio rĩera. These guys are thugs. That is what they are. They are bad people. I just don't know how to explain it, but they are just not human beings. I don't think they have heart. There are rubber stamping issues around, and we are doing things without even consulting the original owners of this area. So, maoni yangu na mapendekezo ile ningeona vizuri ni kwamba ofisi ije kwa ground, being accompanied by their surveyors to pick all those people who are already in the ground, so that hakuna mtu anaweza kuwa ni absent landlord na anapewa title. Na kuma President Kenyatta aikie mũgambo agĩathana ene macokerio mĩgũnda yao, noguo kwagĩire na gaceneni ka mwĩhoko. Thuita akĩranĩra gũthiĩ o kwa mũmemba ũrĩa ũhutĩtio mũciĩ, noho kũria arĩa tũrĩa nĩme twahatĩirie mĩgũnda yao mahũre roboti. Tunataka tuendelee hii sababu tuko na haraka, ile siku tumepewa ni kidogo. Tunataka tuendelee haraka haraka. Mtu yuko na karatasi, ijapokuwa ni mtu yuko na kesi kotini, akileta tunamaliza. Na mimi nimekuja hapa kupeana hii. Unajua kuna watu walisema hii shule imekuliwa. Unajua watu wamekuwa wadanganyifu kama hii hapana mradi. Hii ni eka 21 na tumepeana. Rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ bodi ĩrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nao kuona kana hihi maũndũ nĩ mekwĩhanda. Ona gĩkuũ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda Embakasi Ranching gĩgĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo nganja, rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ mbere ya aigithia a kambuni ĩno nĩ kana hihi nĩ makona tĩri wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.